Maria tukuhariirie Inooro miaraho. Mutwarithia wa nduthi gukua mutino-ini uria uhanikiire barabara-ini ya Gitanga Hurlingham. Aruti a wira a zimamoto a fire department ni maregire kuvira ngari iyo majengo mavorie mwaki. Na mavoriro thimu nginya ni iria MCA mauga oti mathie. Aruti wira atano a kaunti ya Embu kurugamio wira ni kumairiria kuhoria mwaki itura-ini ria majengo. Gavana wa Matangi kuruguria kioneki kia miaka 5 gia tabarira cia gukuria matura ma Kiambu. Na Faith Kipyegon kwegatira tigiti wa mahenya ma mita 5,000 niguo gukarugamirira Kenya bururi-ini wa Hungary. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ umuthi ari tariki 8 ni hindi twainĩkĩrĩria kiumia kia mbere kia mweri uyu wa mugwanja. Ndirehoka ati muthenya waku no urathie na mbere utamburukite na njira njega, na ithuĩ twi haha tukumenyithia maria mothe mahanikite kinyagia hau haku. Nyitanira na ithuĩ ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina, na tukwanjĩrĩria kuria kaunti-ini ya Embu. Gavana wa Embu Cecily Mbarire ni arugamitie wira maafitha kana afitha murugamiriri wa ruhonge rwa kung'ethanira na mogwati kaunti-ini iyo hamwe na maafitha ana a kuhoria mwaki ni undu wa kwaga uigiririki wira-ini. Atano aya marugamitio wira ni undu wa kurega gwitika mbu ya kuhoria mwaki itura-ini ria majengo, mutino uria uratigire family 8 itari na uikaro muthenya wa gatatu. Ni ihenya ria kuhoria mwaki uria uratigire family 8 itari na uikaro itura-ini ria majengo kaunti-ini ya Embu muthenya wa gatatu kiumia giki. Na tondu murigani uritha maafitha aria marahoragia mwaki uyu ti akuma kaunti-ini ya Embu indi ni akuma kaunti marigainia ya Kirinyaga. Thengia wa ceceni ya ngari cia kuhoria mwaki kaunti-ini ya Embu gukorwo eri kilomita 3 kuma itura-ini riria rirahiaga. Afitha kuhoria mwaki ya kaunti ya Embu marare mihango-ini ngitigeria mandikirwo na mararega gwitika mbu ya ikari na ona mararega gukinyithia maguru itura-ini ria majengo thutha wa nao kuma kaunti-ini ya Kirinyaga gwitika mbu. Kumana na utefefu uyu rucamio rwa Gavana Cecily Mbarire ni rugwirire na gucamura andu 5 hamwe nao murugamiriri wa ruhonge rwa kung'ethanira na mogwati, maafitha 3 wa kuhoria mwaki hamwe na engineer wa ngari ya kuhoria mwaki. Aruti a wira a zimamoto a fire department ni maregire kuvira ngari iyo majengo mavorie mwaki. Na mavoriro thimu nginya ni iria MCA mauga oti mathie. Na ya tufosi kusaria zimamoto kuma Kirinyaga na Kirinyaga manauka. Aruti a wira a fire department ya Embu matiathie kumatethereria kuvoria mwaki ucio. Gavana Mbarire augite atashukitie ikinya riri niguo kuhe mweke uthuthuria, akirira ikari ya Embu gutigira gutire muruti ona umwe wa wira kaunti-ini iyo uracokia wira wake na thutha. Oho ni ahoete urekeria ria marahutirio ni mutino wa mwaki. Koguo kindu kia mbere ni ekire ni kwamba gutuma director wa disaster on compulsory relief nigetha tweke investigations na mandikirwa marwa ke na ruti ya wira ria mai wira muthenya ucio maijute muthenya ucio mandikirwa marwa ya show cause letter nigetha mereithie gitumi kia marega kuthio wira. Nataka nishukuru kwanza zaidi Her Excellency the Governor kwa sababu ya kuchukua hatua ya haraka, na leo hivi ambao tunazungumza, jana nimepata ripoti kutoka kwa ofisi ya Governor na kutoka kwa County Secretary kwamba ameweza kuchukua hatua na ameweza kusimamisha kazi wafanyikazi 5 kama vile tulivyoomba na vile wananchi pia walivyoomba. Aruti a wira a thirikari ya kaunti ya Embu mataritwo kuruta wira na uigiririki hamwe na gutea muingi uria uramaheithia meshara na uo kuiga muingi mbere mikira-ini ya maundu. Na action ningu take na ningienda kwira andu a Embu ningu make sure ninaroria department yo fresh, ninahakikisha engines yonde fire engines yonde ni iraruta wira na kwina utongoria mwega wa kutongoria department hiyo nigetha tutikage na
incident teo rengi Embu County. Tungeendelea kuwaomba tu wafanyikazi wa Embu County wajue kwamba hii ni wakati ya kazi. Wakati wa siasa ulipita, sisi tuliomba kura na tuliahidi watu kwamba tunakuja kufanya kazi. Kwa hivyo ni lazima wao pia wafanye kazi kwa sababu wanalipwa mishahara na pesa ama kodi za wananchi. MCA wa Kirimare Ibrahim Swale arenda ruhonge rwa guthaitira mogwati kaunti-ini ya Embu utariria uria ciringi milioni 3 cia guthondeka ngari cia kuhoria mwaki irahuthikire thutha wa budget ya nyongerera kuhitukio. Ngiribotera iNooroTV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi wa Maina ni riboti na tukiuma Embu tuigire guku Nairobi kuma na gicanjama barabara-ini ya Gitanga kuma itura-ini ria Lavington guku Nairobi thutha wa atwarithia a nduthi gutharikira bathi ya kambuni ya KBS na kumithukangia na mahiga thutha wa kugutha umwe wao na kwa hau. Bathi iyo iratuika iguthiaga mucii munene wa Nairobi na iguthanire kiongo gwa kiongo na mutwarithia wa nduthi akigeria kuhituka ngari ingi na dauma na gwa kurira tiga kuguthana na nduthi iria yuma mwena ucio wa barabara. Mutino ucio uratuika uhanikire thinashara cia rucini umuthi. Wakati alikuwa anateremka hiyo mwendo wa saa 12 ndio basi ilimkuta na mbele, ikawa sasa ni head collision ya pikipiki na hii gari ya KBS. Kitu tunasaomba ni kwamba madereva wa KBS tunaomba wakati mnaendesha magari mweze kuangalia wanapotapota, kwa sababu wanapotapota wameumia sana kwa ajili ya magari. Hao jamaa matatu sana KBS, City Shuttle, City Hopper hizi kwa wanaendesha magari very reckless sana. Hawataki kujua kuwa kuna mtu mwingine wa bodaboda ako kando ama mwenye anatembea kwa miguu. Leo kuma kaunti ya Nairobi tuhiuke kinya kuria kaunti-ini ya Laikipia. Atongoria kaunti-ini ya Laikipia ni moretie ruhonge rwa ugitiri kurumia ugitiri gicigo-ini kia Laikipia rugongo niguo kuhe arutwo mieke iganaine ya guthoma na arutwo aria mari icigo-ini ingi cia bururi iria itagumagirwo ni uhaguku wa ugitiri. Atongoria maretie hindi ya kuhingura cukuru wa gukoma wa muthingi wa Naibor Amani ta uria Karo Kinyugo Mwaura aratariria riboti-ini ino. Hindi ya kuhingura cukuru wa gukoma wa muthingi wa Naibor Amani gicigo-ini kia Laikipia ya rugongo, minista wa githomo ni atugirie ikinya riri kuona airetu ndurire-ini ici cio kabi ni marathie magikuragwo unduire-ini wa kuruithio na kuhikithio mari anini riu makaheo mweke wa guthoma. Jameni, hakuna kitu mzuri na muhimu na ya maana kama kufundisha watoto wetu wasichana, wazee na kina mama. Mtoto msichana hata ataweza saidia zaidi kuliko mtoto mfulana. Tusikubali ile tabia tulikuwa naye kila jamii ya Kenya, imepitwa na wakati. Hata mimi pahali natoka ilikuwa hivyo, lakini tulifika pahali tukasema hiyo imepita na wakati. Cukuru uyu urongoreirie kurehe arutwo a ndurire cia Thamburu, Pokot na Turukana hamwe niguo kumahe githomo o undu umwe na kurimira thayo na uiguano kurumirira matuko ma gukanirira ni undu wa wici wa mahiu. Kwa hivyo mimi ninaomba kwa next recruitment ya walimu, shule kama hizi za huku kwetu zipewe kipaumbele ili tuhakikishe kwamba walimu wamejaa kwa shule. Tusijenge shule tuweke watoto na tukose watu wa kuwasomesha wale watoto wetu. Mimi binafsi ni victim. Nimepoteza ng'ombe mingi. Nimepoteza hata ndugu. Nimepoteza hata majirani. Hatujaona faida ya vita. Imefika wakati sisi kama wafugaji tunapaswa kubadilisha mawazo yetu. Mambo ya masomo ni mambo muhimu katika maisha. Kwa sababu nimesikia Alexander akisema hapa, tutafundisha watoto na tutafundisha pia wazazi ili tuweze kuondoa ujinga ambaye imeishi katika akili zetu kwa muda. Ona gukiri ogwo atongoria aya ni matugiria makinya maria thirikari ikoretwo igitacukia niguo gutigirira thayo ni woneka gicigo-ini giki. Mheshimiwa Kindiki, sisi watu wa Laikipia tunasema asanti kwa sababu mambo ya usalama angalau unaendelea kufanya vizuri.
lakini tunataka tuongezewe askari zaidi. Thukuru uyu wakitwo na kigina kia NGCDF na unyitaniri wa ene nyanjara cia nyamu gicigo-ini giki. Ngiribotera Inoro TV, getwa Karo Kinyugo Mwaura. Thegio Karo, na kuma riu Laikipia tuigire kaunti-ini ya Kiambu. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ni ruguritie kioneki gia gukinyaniria tabarira cia ukuria wa matura cia muigana wa shiringi bilioni 168 iria itanyitwo kuhingia kana iria itanyitwo kuhingio ihinda-ini ria miaka 5. Itanya ria thirikari ino ya Kiambu ni gutigirira tabarira ici ni ciagaywo na uigananu niguo wodi ciothe igunike kuringana na kigina kiria kaunti yo ikungania kiria igayagirwo ni thirikari nene na uteithio kuma honge na ikundi ingi citari cia thirikari. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi acorete kioneki kia muigana wa shiringi bilioni 168 kia miaka 4 na kwandikana namba nene uria atanyite kugayania tabarira cia uthii wa na mbere ituike cia kwarahura matura matiganite. Ladies and gentlemen, the 2023-27 plan period will require an estimated resource envelope of about 168 billion in order to comprehensively address the transformation agenda of the county. Kuringana na wa Matangi ni ahotete kuhonokia mabilioni ma mbeca thutha wa guthinga mahoro ma kuria mbeca cia muingi ciuragira na kumana na kigina kire kwamukira kuma kuri thirikari nene na cio ciringi inge bilioni 76.9 iria tanyite kungania ta magoti na ciringi bilioni 49 iria ikuheanwo ni ikundi na honge itari cia thirikari iri ta uteithio ni imwe cia mbeca iria ikuhuthika tabarira-ini ici. I came here and I found pending bills of more than 7 billion. Every facility, and we have got about 153 facilities. To take even a tablet of aspirin, when we came in, it had to be taken on credit, on debt. Waki wa mathibitari kwarahura thibitari nini matura-ini, waki wa barabara, utambia wa mai matura-ini, uheani wa taito, kuhura githomo kia nathari njeki na waki wa thoko nicio tabarira iria cigitwo muhari-ini wa mbere ni thirikari ya wa Matangi. Nataka niwapatie hope na hakikisho ya kwamba those years may have gone, but those years we have a plan to recover them, and we shall recover them by accelerating the pace of work. Maya mothe mekuhoteteka thutha wa bunge ya Kiambu kuyukia mendekithia mawatho wa kigina na thutha ucio ma MCA mathie matura-ini niguo gwitikerania na muingi iguru ria tabarira iria igutwarana na mabataro mao. Kiambu County tulikuwa tunakuwa ranked number 47 out of 47. For those of you that remember, that was our rank when I came in. 47 out of 47. By December, they would have told, and they will tell a different story, because we are not going to be number 3. We are going to be number 1 overall in every aspect. And unfortunately, the people of Kiambu start campaigning immediately after elections. And they start looking for another governor immediately after elections. But I really want to believe that this time we are going to change. Give the entire team, including all the MCAs, please. Now they will start this today. They need time to accomplish this. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Thegio Gikuga riu tuigire kaunti-ini ya Nyandarua. Minister wa githomo Ezekiel Machogu augite mendekithia maria me riboti-ini ya kamiti ya mwanya iria yamurirwo ni President William Ruto mwaka muhetuku guthurima mogaruruku ruhonge-ini rwa githomo ni meguteithiriria kugacirithia ruhonge ruu. Ona gutuika riboti yo ndirekereirio ni President, Machogu augite mendekithia mayo ni meguteithia ona andu ethi kuingira college-ini cia urutani
gatagati-inĩ ka maũndũ mangĩ ma bata rũhonge-inĩ rwa gĩthomo arĩtie arĩ thukuru-inĩ wa gũthomerwo ũrutani wa Aberdare kaunti-inĩ ya Nyandarua ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria. Minister Ezekiel Mashogu augite arutwo arĩa makoragwo makĩenda kũingĩra college cia gũthomerwo ũrutani makoragwo magĩtũngio mĩhĩnga kumanagia na maũndũ marĩa makoragwo makĩendekithĩrio gũkorwo makinyanĩirie. Najua entry grades imekuwa tatizo katika colleges yetu ya teacher training colleges. This is one of the items that was discussed by Kenyans and is contained in the Presidential Working Party report. Najua ile cluster ilikuwa inasema one must have a C in mathematics, a C in English language, a C in one of the sciences, a C in one of the humanities. Ilikuwa ni changamoto. Akiaria ali college-inĩ ya arutani ya Aberdare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa, Mashogu eranire wĩrutĩri wa thirikari kũgacĩrithia ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte cia mathukuru na oho akoria ambunge kũnyita itemi na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩa NGCDF. I also call upon members of parliament to use part of their constituent development fund to support infrastructure growth in our college and other educational institutions. We are going to give full support to this institution because in my constituency of Karau, I know I usually give bursaries to some students who actually school here. Augite kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku thirikari nĩ irekereirie makĩria ma ciringi bilioni 1.4 thukuru-inĩ iria iheanaga mathomo ma igũrũ gũteithia gũkinyanĩria mabataro macio gũkũ na atongoria matiganĩte kuma kaunti ya Nyandarua makĩenda thirikari yanĩrĩre gĩcigo kĩa Ndaragwa ta kũmwe gwa icigo iria nyũmũ amu arĩmi aingĩ mwena ũcio makoragwo makĩrũthĩrĩria ũteithio wa irio. Walimu hapa wanakuja wanamaliza miezi kadhaa wanaenda because we are not under hardship allowance. Nimeleta mswada Ndaragwa iwe considered as a hardship area so that they can have this hardship allowance na walimu watulie hapa kwetu. If there are civil servants or servants that are really suffering, ni teachers in Nyandarua. Please, we have been singing this song kila mwaka. Na sijui kwa nini kuclassify hardship area. It is not difficult. It is doable. Laikipia ni hatua chache sana kutoka hapa. Na shule za Laikipia zinapata kitu inaitwa school feeding program. Kindly consider Ndaragwa for the school feeding program na nijue hiyo kitu itawezekana. Sisi na huyu mama Faith pamoja na hao viongozi tunashindaga hapa tukisaidia wananchi wetu chakula ili waweze watoto waendelee na masomo. Gilifote iNooroTV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Thank you Mwangi nĩ riboti ĩyo. Na tukiingira riu kaunti-inĩ ya Murang'a monanio ma thikũ 2 ma ũrĩmi ũthundũri kaunti-inĩ ya Murang'a maigirĩte thikũ ya kerĩ na marathiĩ na mbere kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Arĩmi onjoria na mũingĩ kuma matũra ngũrani ma Murang'a nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene muoroto wa thirikari ya kaunti ĩyo arĩ gũtambia gĩthomo kĩa ũrĩmi na indo ingĩ cia ũrĩmi kũrĩ aikari. From different sub-counties, thĩinĩ wa Murang'a yothe, the 9 of them, tukamarehe gũkũ arĩmi aitũ na thĩinĩ wa mataũni-inĩ bado tukarehe andũ arĩa marahũra biacara nĩ tondũ wa theme nĩ ũhoro wa connecting andũ aitũ a biacara hamwe na arĩmi aitũ. Na kĩrĩa tũnutĩte arĩmi magaga gũkorwo makĩkinyanĩria maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩbatara nĩ kwaga platform ta ici imwe cia gũthoma ũrĩmi digital na iria ingĩ mũndũ nĩ arĩmire kĩndũ kana nĩ akorirwo na innovation yake akaga gũkorwo arĩ na platform njega. Koguo platform itũ tũramĩcreate mũno ya gwĩka kĩndũ twĩtaga empowering and connecting. Fertilizer no ito ya Acid Pro nayo nĩ njega tondũ ina binders koguo ndĩrathũkia tĩri na ina micronutrients. Tĩri witũ nĩ ũrakorwo ũtarĩ na micronutrients na tũkame add nginya calcium nĩguo tĩri witũ rĩ wekĩra fertilizer ĩno
yaikara tĩri ũcio ndũgaikara hau wone atĩ tĩri waku nĩ ũthũkire ũrĩthiaga wongerera fertilizer yaku kahinda kangĩ ũgakora mazao marathi mongererekeire na tuoguo twiraga arimi maita maingĩ mangĩenda mbegũ ta cia avocado nĩ tumeraga mũno moke gwitũ to icio nĩcio mbegũ iria cithuthuritio na kuoguo itingĩkorwo cina mĩrimũ tuciĩtaga na gĩthũngũ clean planting material iyo nĩ tuheaga mũrĩmi wa Murang'a na mũrĩmi wothe wĩ bũrũri wa Kenya. Ithuĩ ta Samima nĩ tũramũtara ũhoro wa kũigithia na mĩgũnda kwa mũhiano no mũgũnda ũmũthĩ na 300,000 ina next time ũkwendia ta 500,000 ũkona nĩ biashara njega na nĩ kaũndũ kena umithio. Riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũhe kamweke ga kwamba kũhũmũka tu o hanini tu ndũgathiĩ haraya tũrahũndũka na mangĩ kĩondo rigitani no tũrĩ kũmenyithia ũrĩa gũthire na mbere kũrĩa ceceni-inĩ ya Central gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ tũracokereria. Rangagira ngoro yaku tondu niyo githima kia muoyo. Hoyani na nĩ mũkũheo, mathani na nĩ mũkuona, ringaringani na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Ũngĩenda gũkenia Ngai no nginya ũgĩe na wĩtĩkio. Ũndũ wothe ũreka wĩtĩkio na ndũgekĩre nganja. Kiumia gĩũkĩte tarĩki 9 mwaka ũyũ rurumũra wĩtĩkio waku tũkĩgoca rĩtwa rĩa Ngai. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa Jehova Ngai kwarahũra roho waku, kwarahũra meciria maku, kwarahũra mũtũrĩre waku. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Reverend Esther Kafiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Pastor Daniel Gitahi kuma kanitha wa CFF Donholm atũtaũrĩre maandĩko ma Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Wanderi kuma kanitha wa CFF Kiambu atũhe kĩĩrĩgĩrĩro kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Toragio nĩ kũheo miaĩ o hamwe na thaa cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya. Toragio nĩ kũheo miaĩ ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune ya thimũ yaku ũkũhihinya *487*73# rũtuĩke kĩrathimo na ndũkariganĩrwo. Gũkũ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Administrator no ukore administrator aracagũrwo administrator na ti beneficiary. Kana wakora ni administrator na ni beneficiary. Rĩrĩa administrator kana administrators makua mwena right mwe na othe beneficiaries urigoti-inĩ mũkoiga nĩ mũkwenda kũreplace administrator tondũ nĩ arakuire kana nĩ marakuire. Project ino Optiven tũrawĩkĩrĩra waya thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya gusupply mai. Hũra namba ino 0790 300 300. nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na rĩu nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro ma Inoro mĩaraho.
Ni kumirire ritimurano ceceni-ini ya borithi ya Central County ya Nairobi thutha wa huraniri ya ihoto cia muingi guthie kuo na kwambiriria mururungano magitetia kiria maugite ni kunyitwo na kuhingirwo kwa arunao 26 ari hamwe na uria wari mucirithania munene Willy Mutunga. Ateteri aya a ihoto cia umundu maugite arunao maranyitirwo hindi ya mirurungano ya gutetia thirikari ya Kenya Kwanza ni undu wa thogora wa iguru wa muturire. Thutha wa kweherio ceceni-ini ya borithi ya Central, ateteri acio a ihoto cia muingi macokire kugomana nja wa nyumba ya mathako ma ngerekano ya Kenya National Theatre na kuga ati matikugua nyota-ini yao ya gukinyira kihoto kia arunao. Brought here at Central Police Station, and since yesterday we have been trying to have them released unconditionally. We have just come from the meeting with the DCIO, with our legal team, and he was telling us that so far they have been able to process 26 of them, and then the rest have to be processed in the course of the day, because we are pushing for them to be released unconditionally. Wakati maofisa wa polisi walikataa kuachilia wakereketwa hao, leo hii asubuhi tukakuja kujaribu ili hawa waandamanaji ambao wanatekeleza haki yao ya kikatiba katika ibara ya 37 watolewe, kwa sababu hakuna sababu yoyote ya kuwazuilia hapa. Na leo tugithie kaunti-ini ya Kirinyaga, mirimu ya maitho ni ingihite gatagati-ini ka aikari amwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga gugituika ciana cia mwaka umwe kinyagia andu a miaka 40 ni marekora hatika-ini ya kurwara maitho. Kuringana na arigitani, mirimu mingi ya maitho yumanaga na rukungu, ndogo na murimu wa shukari. Kuma Kirinyaga, uyu haha ni Boni wa Thuku. Andu momirite thibitari-ini wa Thiba niguo kwamukira urigiti wa maitho mihang'o iria itabanitio ni arigitani a maitho thibitari-ini wa Lions makinyitanira na mubunge wa Mwea mirima ingi. Umwe kwa umwe makagerera ithimi itiganite cia maitho niguo guthurimwo na kumenyeke makinya maria makuoyo niguo kumateithia. Mashida mengine pia tumeweza kuona ni magonjwa ambayo yanatokana na sukari ambayo inaweza fanya mtu anakuwa kipofu, yenye tunaita kwa diabetic retinopathy. Kuna wenye tumeweza kuwapata na hiyo shida na pia tumeweza kuarifa. Na uzuri wa diabetic retinopathy ikipatikana mapema, kuna intervention inaweza fanywa na izuie hii shida isije ikaendelee kuja ikafanya mtu akuja akapofika. Arigitani makiuga ati kuma ciana cia mwaka umwe nginya andu a miaka 40 mena mirimu itiganite ya maitho, makiuga ati mirimu eno yumanite na rukungu, ndogo, murimu wa shukari na mangi maingi. Major condition tumeona huku ni ugonjwa unaitwa allergic. Kuna magonjwa mengine ambayo tumeona ambayo pia watakuja warifariwa, kwa ambayo imekuwa changamoto inamaliza macho ya watu wengi sana ni ugonjwa ambao unaitwa glaucoma. Glaucoma ni ugonjwa ambao inakuwa pressure ya macho ambayo inakuja inaharibu mishipa ya macho, mwisho inakuja inafanya watu wanashindwa kuona. Mashida mengine pia tumeona na ambayo imeweza correctiwa ni mashida ya refractive error. Mubunge wa Mwea mirima ingi ugite ati abangite kambeni ya urigitani kumana na marihi ma iguru ma thibitari no uguo gukinyira andu aingi. Na andu aria marabatara guthinjwo maitho ni meguthinjwo. Andu aria marabatara miwani tondu matirahota kuona biu ni turamahe miwani, aria marabatara kuheo medication ni turamahe dawa. Augite ati mirimu ya maitho igomeire aikari aingi, akiuga ati makiria ma andu 20 ni matanyitwo guthinjwo maitho thutha wa guthurimwo. Aria marabatara guthinjwo maitho ri taru ndathie haria ndona hena andu 20 marabatara guthinjwo, acio megutwarwo Nairobi mathinjwo free of charge ni thibitari ya Lion. Aria magunikite na urigiti uyu ni matugiritie uteithio uyu. Ndagitari ni mega na gutio na nduru twaruta na guku ni kurao na mathina ta macio ma andu aingi na kapiteno ni njega kumali Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga. Njitagwo Boni wa Thuku. Gire kaunti-ini ya Kiambu o rigi, arutwo a university moretio kuhimbiria technology na guthoma maundu ma uthunduri niguo kuhurana na moritu maria maumanite na wagi wa mawira.
Akiaria thukuru-ini wa Zitek ruhonge-ini rwa Ruiru, Profesa Jenga Munene erete arutwo ati teknoloji ni rehete mawira maige maria mangihotithia arutwo kugia mbeca ciao. Arutwo thukuru-ini uyu ni makenereire mubango uyu makiuga ati mathomo maya ni mamateithĩtie kugia na ugi wa kuhuthira teknoloji na njira cia kwagirithia miturire yao. Wekereirwo kinyi muno na ginya maundu megie gutuhingura hakiri ta uhoro wa technology na nejoi in the coming future nitukahota by the time turathi kurekereria mathomo maito nitukahota kunyitithanio na andu na kuja netha tuhote kuona mawira. Kiabu tuigire Kajiado. Thirikari ya kaunti ya Kajiado ni tafanetie monanio ma onjoria itimini ria kuhe ahuri biashara mweke wa gucemania na aguri na kugathiriria indo iria ciumaga kaunti-ini iyo. Onjoria a indo ngurani hamwe na aheani a motungata matiganite ni magite na mweke wa kuonania na kwendia indo ciao kuri muingi. Monanio maya maria maharagiririo tauni-ini ya Ngong'u merigiriirwo kwarahura wonjoria kaunti-ini iyo hamwe na kugacirithia uigithia. Monanio maya maharagiririo kwa ihinda ria thiku 4. Wengi wamejitokeza kuonyesha yale ambayo wanafanya katika kaunti yetu. Hili ni jambo ambalo pia watapata nafasi ya kuweza kueleza ulimwengu yale ambayo wamebuni, yale ambayo wanapeana kwa Wakenya, na pia waweze kujifunza kutoka kwa wengine. Maisha haya ni maisha ambayo tunategemeana. Monania maya nimo among the first ones. Mara magi makorogo me small scale kana tunini no maya nimo makoretwo me madandukite muno makiria, na koguo ni wega nigetha andu mamenye ni maundu mariku makorogo guku, tondu ni kuri andu maimaga guku magathii gwetha maundu me guku makethii kumetha kundu kunene. No riu kindu kiria the first thing undu uyu wikite ni kumenyithia andu ni maundu mariku makorogo me guku. Riu nigetha handu aguthia thabari ndaya gwetha maundu maria mari guku ri, ona handu akuga buy Kenya grow Kenya, turiga buy Kajiado grow Kajiado, tondu andu Ngong'u matiri mathomithio maundu maingi, no ni mendaga kumenya hindi ciothe ra guthiaga. No tariu maundu ta mari haha ni mega muno, tondu andu ni maguthoma maundu maingi muno ma unyamu, kuiga nyamu, kuiga mbuku. Andu ni maguthoma maundu maingi muno ma urimi, ni maguthoma uhoro wa finances na uhoro wa kuigithia na migunda na kila kitu, makamenya kuria maguthi thibitari na maundu mothe ta macio. Turi na mathina, yes, turi na maundu maria matuthiururukiirie, no he undu tungicokanirira riu tucoka tuteithanie. Koguo matanya maitu ni guteithia biashara citu cia Kajiado, tunyitaniire na Kajiado municipality, sitam na Kajiado municipality, tuhote kuruta biashara citu kuma gikiro kimwe gutwara gikiro kingi. Na riu tugithie Thika. Kumana na cieko cia uhaguku wa ugitiri matura-ini ma Ngoigwa gicigo-ini kia ubunge gia Thika, aikari makoretwo magitabania mirurungano makienda thirikari igacirithia ugitiri. Mubunge Alice Ng'ang'a ni ameriire tabarira ya waki wa ceceni ya borithi itura-ini riu thiini wa ihinda ria mieri 2 yukite. Aikari maugite ceceni ino ni kurehe wathi mweru wa ugitiri ta uria Jenga wa Wambui aratariria. Rehete hamwe aikari a Ngoigwa na thengia wa kuheo irio ni mubunge wao Alice Ng'ang'a ni marĩrĩirie mitaratara ya kugacirithia thayo itura rĩrĩ, undu uria ukoretwo ugicungiriria mateta ma muingi mahinda kwa mahinda. Na guko gutikoragwo na security njega guo, tondu tariu ringi riria turokira guthie kibarua kana gugitua kahua kuria murimo ringi no tutekerwo nyara na haha roi-ini, na riu kungigia police station haha ni tugukena tondu ni turikoragwo na urithi mwega. Tikwega tondu nginya baba thitima ciari ku barabara-ini ni ciatharirio barabara igiako, koguo gitiri ti mwega uguo. Mubunge Ng'ang'a augite mieri 2 yukite waki wa ceceni ya borithi ni ukwambiriria itura rĩrĩ, akiuria aikari magie na wetereri aria othe makoretwo makiagagia muingi thiko ciao ni ndare. Borithi no ndirenda guthondeka rĩrĩa ndaimire utongoria-ini
ndatigire nginya njikirite mbeca no riria mujumbe ura wokire akora matire na githaka gya gwakirwo ndakire tondu CDF nditikagira mwake handu hatari na taito no ruto ne twero kwina ikemo na nuthu na ndatiga da instruct C4 na munene DCC mahote kudehera documentation icio kuria gwitu office nigetha hote gustwara CDF office ni mathondekere na ndenda gukwira handu atumia aria mathiaga cibarua cia gutua kahua rucine tene ni amwe aria marahutitio na gikiro kinene makiuga ceceni ya borithi gwakwa itura riri ni undu gucokia thayu ni twakena muno ni undu wa gutwirira maundu mau aigane gwika na ni njui tondu ni twana mucagura ringi na kahingia ni tuyona cukuru icio riu ndirahoya ona icio riu agwetire ni twi ni egutambirira na ni ekurikiriria wira ucio kwa ihinda riri itura riri rina bũthiti ya borithi tu borithi aria makoretwo na moritũ ma kũgacĩrithia ũgitĩri rĩrĩa ũgwati woneka amu matire ona ngari ya gũtabania mĩũngũrũrio. Ngeribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga wa Wambui. Nja ya bururi President William Ruto neagite na mweke wa kwariria bunge ya bururi wa Congo kuria ari cera-ini ria kiwira ria thiku igiri hamwe na maundu mangi maria mauthi wa nambere wa Africa maria aririirie. President Ruto augite mabũrũri ma Africa ti mathĩni na kuri na utonga wao wothe uria urabatarania gukuria gitaru giki kia Africa. A continent without resources. The narrative has always been built that we are the poorest continent. We are not. We have assets. I have enlisted our assets. We have huge, tremendous renewable energy resources. We have mineral resources. We have huge resources in smart agriculture. We have the youngest population. We are the continent of the future. All we want is that we want a new discussion where we are part of the discussion. And we are saying, and let me tell you leaders, because I'm speaking to policymakers here, we are saying we do not want anymore to be the continent that we are asking for help. We are asking for aid. We want to have a different conversation. We want to have a conversation of equals. We want to bring our assets. We have assets as a continent, and we want these assets to count for something. Na riu kuma Congo tuhuduke bururi-ini tuthiete mwe kwa imwe kinyagia kaunti-ini ya Isiolo. Arutwo a college ya mathomo ma urigitani ya KMTC ruhonge rwa Isiolo mena gikeno thutha wa gwakirwo nyumba njeru cia gukomwo ni arutwo 224. Waki wa nyumba icio kinyaneirio rungu rwa unyitaniri wa college ino na thirikari ya kaunti ya Isiolo niguo arutwo matige guthinika magicaria gwa guikara nja ya thukuru. Akiaria hindi ya igongona ria kuruguria nyumba ici, munini wa governor wa Isiolo James Lowassa neranire mubango wa thirikari ya kaunti wa gwaka wodi ya ICU o udumwe na kuongerera aruti awira mathibitari-ini ma muingi niguo kugacirithia motungata ma urigiti wa muingi. Even the MTC, I believe, will have a course on ICU. That way, even if we want to do an in-service training, it will just be near here. We intend also to ensure that we have a level 4 hospital in Bulapesa and also Ngaramara. Ta imagine atere wena besha nini ta shiringi 200 shiringi 200 no futera dirodi wera o mundu riu no egire na mucie wake na boma yangu wenyitere nyumba yaku umuthi ambiriria kuigithia muigana o wothe wa besha niguo hingie 10% deposit ya besha iria irabatarania kwinyitira nyumba wiyandikithie na kuhura *832# kana ucerere www.bomayangu.co.ke
ucoke wikire ciringi 200 ta mbeca cia kwiyandikithia na deposit yaku ya mbere. Ndukahetũkwo, oya ikinya ũmũthĩ wĩgĩre na nyũmba yaku. Hũra *832#. Boma Yangu is a government affordable housing project. We mwega, ritwa riakwa ni Bishop JJ Gitahi. Ndi haha nigetha ngumenyithie ati ona tukirigagirira muoyo kwina magai mangi guku thi maria Ngai atuigiire. Na nikyo ndi haha nie mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ng'undu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road, Konza SGR. Broti citu ni cia 50 by 100 turakwenderia ciringi 450. Ukariha deposit ya 100 na cio ingi urihe na ihinda ria mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia. Nĩguo kumbuku broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road, Ridgeways, nyũmba ĩtagwo Landfill Arcade kũriganĩra kanitha wa Catholic. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Thiete na mbere na kwamukira mohoro maya ma Inoro TV imwe kwa imwe na riu twaingira megie mathako. Jorua ya mahenya wa mita 1,500 Faith Kipyegon ni aregatire tigiti wa mahenya ma thĩ yothe maria magatabanirio bũrũri-inĩ wa Hungary mweri-inĩ ũkĩte thutha wa kũrĩkia arĩ wa mbere ihenya-inĩ rĩa mita 5,000 mahenya-inĩ ma kũmatha tigiti wa mahenya ma thĩ yothe maria marathiĩ na mbere kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Kipyegon aratengereire ihenya rĩa mita 5,000 rita rĩa kerĩ mwaka ũyũ na ndagĩka 14 na sekondi 53. Lilian Kasait ararĩkirie arĩ wa kerĩ akĩhotwo nĩ Kipyegon na sekondi 3 tu. Ihenya-inĩ rĩa mita 10,000 mwena wa arũme Nicholas Kimeli niwe ũrahotanire na ndagĩka 27 na sekondi 29 akĩrĩkia mbere ya Daniel Simiu. Mahenya ma kwĩgatĩra tigiti marathiĩ na mbere ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Nayo timu ya Lady Rebels kuma Umoja ni imwe ya timu iria irahotire raundi ya mbere ya mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa basketball gĩa kaunti ya Nairobi kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Rebels irahotire ngucanio 2 ya mbere ikiinukia na point 48 kwa 44 na ya kerĩ irahota Bees na point 24 kwa 31. Mbĩtĩka ici igayanĩtio ikundi-inĩ 2 cia A na B. Gĩkundi kĩa A kĩrĩ na timu ya Nazarene, Zitec, Switch na USIU. Nakĩo gĩkundi kĩa B kĩrĩ na timu ya Scarlet, Strathmore, Bees na Lady Rebels.
muthenya